Agitabania frigisheni ya kurora ngari iri itakinyanĩire ikĩro barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Gĩtĩrĩri, mũrũgamĩrĩri wa NTSA Hared Adan augĩte ngari nyingĩ cia mũthemba wa Probox nĩ ciragarara mawatho ma barabara, kuona atĩ iraruta wĩra ta ngari cia ũkui wa mũingĩ ĩndĩ nĩ cia andũ kĩũmbe. These are operators who have not been licensed to operate, and they carry dangerously excess passengers to the extent of parking the passengers in the boots. But I will urge Kenyans, why do you accept to sit in the boot like a luggage? Ngari ici cirerĩkana gũkuua thii 11 handũ ha thii 5, ũndũ ũrĩa Hared augĩte NTSA nĩ ũkũhũrana naguo na kũnyitanĩra na kambuni cia insurance gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ngari ya Probox ĩkũheo marũa. Going forward, we are going to charge the drivers, the owners, as well as share the data with the insurance companies. Ensure that they are not given a space to pick and drop the passengers within the terminals. Rĩu nĩ orĩtie thii kũhĩmbĩria mawatho ma barabara na metheme gũtũmĩra ngari itakinyanĩirie ikĩro ithenya-inĩ rĩa kũnyihanyihia mĩtino ya barabara. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Muthoni wa Wangari.